Haya nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũtikĩra gũtwarana na ithuĩ nĩ ndona andũ matũmĩte ndũmĩrĩri ciganona akagĩa nĩ mamũkenia mũno na akagethio Aniko na Wambui kuma Dandora acio othe nĩ arĩa mekwendaga mageithio na andũ angĩ matũma ndũmĩrĩri njega mũno cia kuga nĩ marerorera tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ. Umuthi ni muthenya wa Jumatatu ko tukirora uhoro wa kuramata mucii na umuthi turarora uhoro wa guikarania na andu aitu ethi twina mutaramu witu ugitwo Jennifer Karina. Jennifer ko hana atia? Ni kwega muno ni ndi mwega. Bob ari hau. Ari ho na ni mwega. Ngai ni amurathimite. Karibu sana guku gwitu. Ni twagwita o ringi. Na he madam ungidiretete aranjira mucianagie nake wira. Etagwo Grace Kariuki. Grace Kariuki akijira ni murathi na mbere na gutara andu. Niguo. Ona tutambite kuingira ndereti ya muthi tondu ciana ni hingite thukuru cia university cia mucie cia high school cia mucie ona cia primary cia mucie na cia ringine marari gore megwikarania nacio makiria magithie mawira no ria mundu angimenya ciana icio ni iraingira maundu ni moru no ukirora family at large rona ihana atia kwina guoya wa mundu ungienda kuhikania kana kuhika Aca ndikuga kwina guoya no ni uhoro wa maundu maria mekuo ri ni maundu ma gukorwo mundu evangite na uhoro wa maundu ma waganu kana maundu ma kumakia andu maturaga kuo riu koguo mundu akienda gutuika ati ni akwenda kugia na muciiri ni uhoro wa gukorwo ati ni awiciritie na akamenya ati we akwenda atia na muno makiria ni uhoro wendaga ona kunyitanira na aciari niguo na aciari magakorwo makimenya atiriri kuria urauga urenda guthiiri andu acio ni amuthemba uriku na muno makiria ono tari urakinya kahinda ga gutuika ati ni ukugia ndugu hau niho hendaga ati muciari agaguteithiriria arimu andu a kanitha-ini andu othe aria makoragwo makimenta ciana magakorwo mari involved ni kuikaine ona tugikura twakimenyaga mbari iria tutihutanagia nao mbari iria no riu ni undu uria maundu mahingukire mucemanagio bara na mundu utoi kuria umite na hau niho ingiuga mutino umaga. Haya ni wega muno rĩu ngore tigire ndereti cia muthenya wa muthi thengi muno ndo wa gugithereria andu hau handu hagia uhoro wa micii anake aitu na iritu aitu kuratuka ni maraingira ikundi njuru me high school ni kwina homosexuality high school kwina uhoro wa uhuthiri ndawa njuru cia njara itari njega na kwina uhoro wa ona ni manjitie maundu ma andu agima ona maria wanini maria ona kena iritu na matikinyitie miaka iria tungiuga ni andu agima twambirie no horo wa riri ni mwanake na muiritu ideal ni uriku ideal well ucio ni uria ideal ni kuga atiriri ni uria mwanake na muiritu uria o kahinda gake gokurire-ini wake ekaga maundu makahinda kau no uria kwagiriire tondu riu tukiuga ni horo wa muiritu ni tukiuge uria akuma miaka 12 nginya miaka 19 hau ucio riu ni muiritu munini na muiritu ucio munini ri maundu maria mekagwo kahinda-ini kau ri ndagwika in excess ati agakiria uria kuri nituge kahinda-ini kau ka muiritu wa miaka kana mwanake kuma miaka 12 nginya guo miaka 20 akoragwo ni kahinda karia ga kwiyetha kwimenya akwiyenda riu kahinda-ini kau ri mwana ndagirirwo ni gukorwo aingirite mitugo iyo uragweta na riu hau uria ugukorwo ni arathikira muciari ni arathikira thukuru ni arathoma wega ni areka maundu maria magiriire riu ucio niwe ungikiuga atiriri ni areka maundu maria magiriire na tikuga ati no nginya korwo ati kahinda kau niwe a student ahitukaga wega muno makiria ndahitagia handu aca kuhitia ri no wega tondu kumenya ri mundu amenyaga ni undu ni ahitirie kogwa kigerio ri tikuga ati ni mundu mukigu no kugeria rageria na tuika ni ahituka ri tugagikenera uhoro ucio ni kuga atiriri gutuika mundu ni mwega ri tikuga ati ekaga maundu make mothe mega no kungigikorwo ati ni areka maundu maria matagiriire uhoro ucio wa kunyua ndawa cia kurevia uhoro wa kuingira na kimwiri na nake na iritu uhoro wa wici uhoro wa gugitharia maundu maria matagiriire riu hau niho ungikorwo ukimaka atiriri mwana uyu ndareka maundu maria magiriire kahinda-ini kau gake
watuire tondu njo ni muraria na aciari no tete ikinya ni hatutereire ikinya ati mwanake kana mwiritu toyo athie thukuru ona a introduce thigara a introduce uhoro wa homosexuality ndekuhota kurega hinya wa kurega uraima kuna wagire kuheo mwana no hinya wa kurega ri maundu maya hinya wagirirwo ni gukorwo umite na mucii tondu riria mwana atuika ni aciarwo ri mwana ucio ndakoragwo oi undu mwana ucio akoragwo oi uria akurerwo ni aciari ake ati mwana uria kumurera niguo akoragwo na ni horo wa mutino muno makiria riria mwana agukorwo ndonetio wega kana oru ni muciari koguo muciari ni agirirwo ni gukorwo amenyete atiriri atige gwitigira haria harehaga thina kana nyonaga hena mutino ni aciari gwitigira ciana ciao ati ndungimwariria uhoro wa iritu kana anake ndungimwariria uhoro wa ndawa icio uhoro wa thigara ndungimwariria ni wega muno muciari akamenya ti wira wa mwarimu ti wira wa pastor ti wira wa andu aria angi ni wira wa muciari kurera mwana na kumwira uhoro wa mitino iria agirirwo ni gutiga no kiria githina muno makiria ni atiriri uranjira ndige thigara no mikunda no migucagia o muthenya uranjira njohi ti njega na umenyuaga o muthenya uranjira ati ndiagirirwo ni guka mucii ndi mucerere na ni ninaga kiumia we muciari tutari tuonana riu maundu macio ri nimo makoragwo mena thina he muciari tondu no uthomithie mwana no bicere uramuonia ri onake agatukanirwo na akarigwo koguo no uria tugaga atiriri nduri hindi ungigituika ati we uri kinyuaga njohi na ni ukanjira nyuage mai hatingihoteka na ndireyuria atiriri ni turarera ciana citu na njira ya gucitonia uria ati mwana uyu nginya athie thukuru arona ta mwarimu ari tho yake kenjuga gutunia ri ni twatunirie no horo cio hihi wokire ni undu wa muciari agakorwo ati arerirwo na atari na wagu wa indo arerirwo hihi athire thukuru atari iratu arerirwo ena shati imwe arerirwo na wagi riu koguo aka undu twitaga overcompensation ati riu wona akorwo mwana ni akigia na keri ati maundu maria mothe muciari agire nimo akwenda kuhe mwana wake na riu ungigitunia mwana ri mwana ndangihota kunyita indo ni amu mwana wa muhe makiria ma uria agiriire ri ona agikura ndakoragwo ena tama ya guthukuma tondu ona thukuma kiria onaga ndangiona makiria moguo riu koguo wende mwana no ungikienda muno ri ona gacau ni gatuikaga ng'ombe ngikienda gacau muno ri ikaga atia iyo yacuna thigira gaciarwo ri ingicuna muno ri ni uragaga gacau koguo ona mwana ungimwenda muno ri ni ukumuraga na to kumuraga ati akue ni kumuraga ati passion yake kumuraga uhoro wa vision kumuraga uhoro wa kwenda ku excel in life koguo no njuge atiriri kwenda mwana ni wega no kumuvundithia nikuo kwivata ukira uhoro wa kurera mwana na wagi tondu taithie twareragwo na wagi riu ni turakinya handu kaigua atiriri ndingenda mwana wakwa athie thukuru atari kiratu no niguo thina uria wikuo muno nie mwana wakwa ndingenda athie thukuru atari kiratu uria ni ndathire ndingenda agerere maica maria ndagereire na ndirona maica mau ithie twagereire tarimo matumire tutuike turi niguo tuguthukia ciana citu niguo gukorwo generation ile guka thutha witu gukorwo na thina ketuge atiriri uhoro wa kurera mwana ati ndaguthie na kiratu ri tondu ndwathire ri hauti hatiagiriire no ni kuga atiriri ona ukimuguragira kiratu ri ni agirirwo ni gukorwo ati kiratu kiria agwikira ri ti kiratu gia kwirorerwo ni ciana thukuru tondu ni kiratu kiria ithe arekira ni kiratu kiria riu gikirite bei tondu riu ndiciite atiriri cietagwo designer na riu ukaigua atiriri handu ha kumugurira prefect tari ino ya bata agithie thukuru ri no mugurire kiratu kia designer kia 20,000 riu wambe umenye atiriri ona mwarimu ucio uramuthomithia ri we ndangihota na gwikira kiratu ta kiu handu hau niho hathiaga hakarehe uhoro ucio wa imbalance ona mwana agakorwo ena ego nene muno agakorwo ati niwe uwi thimu ri no tuge ati thimu ni gwagikinyire digital age na mwana ni agirirwo ni gukorwo
rĩngĩ nĩ agũkĩgũrĩrwo thimũ kũringana na mĩaka yake na ũhoro wa mabataro. Rĩu ũngĩgĩkorwo atĩrĩrĩ, mwana ũcio aragũrĩrwo smartphone ĩrĩa ya goro mũno makĩria, handũ ha gathimũ karĩa ka necessity, ũhoro ũcio nĩ ũthiaga ũkarehe thĩna nĩ ũndũ mwana ũcio atuĩkaga exposed kũrĩ maũndũ manene mũno mwana mũnini, ũhoro wa internet na maũndũ marĩa ona atagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmenya ĩgoka too early. Koguo maũndũ mothe niĩ no njuge nĩ mega na nĩ magĩrĩire, no mahinda marĩa maũndũ magĩrĩire nĩho mũciari agĩrĩirwo nĩ gũkorwo arorete mũno makĩria. Thaa ici aciari aingĩ me wĩra na matigire ciana kana megũtiga ciana ciao, rĩu na mũciari ũrĩa ngũtiga mwana wakwa nau tondũ me broti rĩu tĩrĩa gwatĩra ciana igatwarwo gwa cũwe. Tatarĩria mũciari ũrĩa angĩtigĩrĩra mwana wake nĩ gũkorwo responsible na atarĩ kuo, hatarĩ na mwarimũ ũramũrora thaa ici mũciĩ, mwanake wa mũirĩtu na mwana wa mũirĩtu na mwana wa mwanake. Tuge atĩ mwana ũrĩa ũmũbundithĩtie rĩ, nĩ ũhoro wa bata mũno na nĩguo gwĩka. No ningĩ rĩ, mwana wothe nĩ endaga kaũndũ getagwo supervision, akũrorwo no. Onokorwo nĩ wakiuma broti na wathiĩ rĩ, ndũgĩthondeke ndũgũ na mũciari wĩ hau ũrĩa ũtigagwo mũciĩ, kana ũgakorwo wĩ na mũndũ ũrĩa ũgũkorwo nĩ akũmaikaria. Mwana ũtakinyĩtie ũhoro ũcio wa mĩaka 12 mĩaka 18 hau ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atigĩtwo mũciĩ arĩ wiki. Ũngĩkorwo nĩ ũkũmũtiga mũciĩ arĩ wiki nĩ ũndũ ndũkĩrĩ na wa kũmũtigĩra rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo wĩra ũkĩmuonia atĩrĩrĩ, ngĩũka ngwenda ũkorwo wĩkĩte maũndũ maya no ti ũhoro wa kũmũtiga atĩ mũthenya mũgima agũkorwo nĩ TV arona, atĩ mũthenya mũgima kompyuta, mũthenya mũgima thimũ-inĩ. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wĩra ũrĩkũ wamũhe? Reke njoke njuge atĩrĩrĩ, ona mahinda-inĩ maya ma holiday rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ makoragwo kuo community, hihi kwĩ mũbira ũrahũrwo, kanitha-inĩ kwĩna youth program, kwĩna ũndũ wĩkuo. Ciana nini ti cia gũtigagwo mũciĩ atĩ itirĩ na ũndũ ireka. Ciana nini ikoragwo ciĩna energy nene mũno na nĩ mendaga gũkorwo nĩ mahetwo ũhoro wa gwĩka, to ũhoro wa kwandĩka, to ũhoro wa gũthoma, nĩ ũhoro ũgũtũma manoge. Tondũ energy ĩrĩa ĩkoragwo ĩna ciana nĩyo ĩtũmaga meke maũndũ ma waganu. No ũngĩkorwo nĩ arutire wĩra wa gũgĩteng'era, kũhũra mũbira, gũthiĩ swimming, kũrana na andũ arĩa angĩ na gwĩka maũndũ ma bata rĩ, akũinũka mwanake mũnogu, mũirĩtu mũnogu, na rĩu ndakwenda ũhoro wa maũndũ maingĩ. Tareke tũke ũhoro wa rĩu mwanake na mũirĩtu nĩ atigwo nyũmba na gwake mũciari wake nĩ atiga mũigĩra wĩra, no gũkũnge neighbor mũciari wake atigĩra ciana nginya wifi, mũciari agakorwo nĩ atigĩire ciana ciake agacikĩra nginya password, matingĩthi kwĩrorera mbica icio cia ũrathoni na kĩnaki, no gũkũ kwa neighbor kĩmwana gĩaku gĩtigagĩrwo kĩrĩa gĩkwenda. Nĩ tũkũhota kũrera community ĩrĩa kũnyitana. Ũguo gũthiaga wandirikania ũguo, ona niĩ ngĩrera ciana ciakwa rĩ, hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ internet, kwarĩ ũhoro wa video iria cigũragwo mũgagĩkĩra, na tũtiagũraga video na ciana nĩ cioĩ atĩ citiagĩrĩirwo nĩ kuona, no monire video kana thinema ĩrĩa ithuĩ tũrĩ aciari tuonete na tukauga ciana no ciĩke atĩa, no cione. Na nĩ magĩtagwo kwa neighbor, no matingĩaingĩrire kwa neighbor tondũ mwana ũcio nĩoĩ atĩ ngero ĩrĩa gũkorwo mũciĩ ũcio nĩ nene. Matiagĩrĩirwo nĩ kũthiĩ kwa neighbor, kũrĩa kwa neighbor, gũikara kwa neighbor, no macemanirie hau bara mageithanie, marie maũndũ, mathake tũũndũ, no matingĩingĩra nyũmba yene. Ndikĩũĩ ũrĩa gwakĩhanire. Andũ nĩ magire kũhe ciana ũhoro, mwana akamenya atĩ enda mbara nĩ atonye kwene, tondũ gũtonya kwene tiga ona kuona thinema ĩyo, kũu nĩkuo mĩtino yonekagĩra, ona ĩrĩa tũtangĩhota kwarĩrĩria haha. Maũndũ moru mũno makĩria. Koguo niĩ ũrĩa ingĩra mũciari, tũcokie rũĩ mũkaro, mwana akamenya atĩrĩrĩ, ndagĩrĩirwo nĩ kũingĩra nyũmba yene ona hanini. Hatiagĩrĩire atĩ athiĩ kũrĩa kũu, athiĩ gũikara kũu kana gwĩka ũndũ, no akorirwo ena mũndũ ũngĩ mũgima. Hau nĩho ũngĩkorwo atĩ rĩu supervision nĩ ũramĩkĩra. Na ndakwĩra ciana nĩ ciguaga, ona hĩtia rĩ, thikũ igĩrĩ nĩ ũkwĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ wa broti atĩrĩrĩ, mwana ũyũ nĩ ũranjĩrire ndiketĩkĩre nyone akĩingĩra kwene, no atũraga hau. Rĩu mwana ũcio ũgakĩmenya nĩ atĩa, no kũrĩ ciana itaiguaga. Hau nĩho kũmenya atĩrĩrĩ thukuru yahingwo kana nĩ agũthiĩ gwa cũwe,
nĩ agũthiĩ kwa mama we kana nĩ rũtha ũkuoya we kahinda ka holiday nĩguo ũkorwo atĩ wĩ mũciĩ na ciana kahinda-inĩ karĩa me mũciĩ. Ke njuge atĩrĩrĩ, wĩra nĩ mwega mũno, ithũkũma nĩ tũgũtũra, no kahinda ga kũrera ciana ciĩ nini nĩ kahinda kanini mũno, gokaga gagathiĩ. No kĩndũ kĩrĩa gĩgagũtũma atĩ ũtũrie legacy na ũtũre ũririkanagwo nĩ andũ na famĩlĩ yaku nĩ ũhoro wa famĩlĩ ĩrĩa warerire. Koguo no nginya wĩime hanini ũmenye atĩ ciana nĩ kahinda kanini nĩguo ituĩke ng'ima na ithiĩ kwao. Wĩhe mahinda macio ma kũrera ciana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No ningĩ nĩ gũkĩkũrĩ andũ a gũgũteithia. Ũngĩkorwo wĩna mwarĩ wa nyũkwa kana wĩna brother waku nake handũ ũrĩa wĩna kahinda ga gũgũteithĩrĩria na nĩ mũndũ wĩhokete, kana nĩ wandĩkĩte mũirĩtu kana mwanake wa wĩra wa gũgũteithĩrĩria na nĩ mũndũ wĩhokete, no ũgagĩtigĩra ciana icio ũkĩũĩ atĩ nĩ mwĩhokeku. Ũmũthĩ nĩ mathomithagio nginya ũrĩa ciana ciagĩrĩirwo nĩ kũrerwo na ũkamuonia njĩra nĩguo ũkĩmũtigĩra rĩ, tondũ ndũngĩgĩtuĩka ndũgagĩthiĩ handũ gũtũra hau na ciana. Ũkamenya atĩrĩrĩ, partnership yaku ya kũrera ciana rĩ, wĩna mũthuriguo na andũ arĩa angĩ ona mamiguo cũwe rĩu nĩ kĩheo kĩnene mũno wĩna andũ angĩ mangĩkũrerera. He ũndũ ndĩrakĩra ngeyũria, mũciari kũmenya atĩa, tarĩu thikuru iria itirahingirwo, mũciari akĩmenya atĩa mwana wake either nĩ ahũthagĩra drugs ngwatanĩro icio cia homosexuality kana lesbianism, mũciari akĩmenya atĩa nĩgetha ahote gũteithia mwana wake ũtanathũka mũno? Reke njuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ mwana wake na mĩtugo ĩrĩa enayo. Na kahinda-inĩ kau ka ũhoro wa youth rĩ, nĩ mendete mũno gũikara rumu yao, kwĩhingĩra kana kuona. Nĩ wagĩrĩirwo ũgakorwo ũkũrĩte maitho ũkĩrora mwana waku. Okorwo ndũkiuma nake rĩ, ũngĩgĩkora maitho nĩ matune rĩ, wĩyũrie kĩũria. Ũngĩkorwo nĩ arehingĩra mũno rĩ, wĩyũrie kĩngĩ. Ũngĩkorwo ndena ngwatanĩro na famĩlĩ na nĩ akirĩte ini, no kahau amũria watinda atĩ agũgũcokeria kiugo kĩmwe. Maũndũ macio nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrorwo mũno makĩria. Ũngĩkorwo nĩ arakoma mũno rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria kĩũria. Ũngĩkorwo ndararĩa na mũtugo ũrĩa amenyerete kũrĩa rĩ, either nĩ ararĩa agakĩria mũno kana nĩ aregete irio, maũndũ macio nĩmo mũndũ endaga kũrora makĩria. Nĩ aranunga, tondũ rĩu rĩ, nĩ aregete ona gwĩthamba, ũkona atĩ mũndũ nĩ arethamba agacanũra njuĩrĩ, ũkona nĩ mũndũ ũrenda gũthera. Maũndũ macio nĩmo mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũrora. Ningĩ rĩ, nĩ andũ arĩkũ aracera nao. Gwaku nĩ gũtindaga hũndi kana ũkaigua nĩ aretwo na harĩa na andũ acio arathiĩ nao ndũmoĩ. Maũndũ macio mothe nĩmo mũciari agĩrĩirwo nĩ kũrora. Report form tondũ nĩ gũgĩũka rĩ, makĩhinga rĩ, ekĩte atĩa, nĩ agwĩte mũno makĩria gũkĩra ũrĩa akoragwo agĩka thukuru. Tondũ mwana angĩkorwo nĩ aranyitana na maũndũ maya, ũndũ ũrĩa wĩkaga ona performance ya thukuru nĩ ĩgũaga mũno makĩria. Rĩu maũndũ macio nĩmo mũciari agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrora. Ningĩ nĩ gũthiaga atĩrĩrĩ, mwana ekũingĩra ũhoro wa kũnyua ndawa ici gĩthĩnji, nĩ abataraga mbeca. Waiga mũhuko hau ũkona uma na 2,000 wĩna 1,000, ũkoria atĩrĩrĩ, no woete mbeca haha, ona no ũhũthĩre ũhoro wa gũtega atĩ ũkaigĩrĩra hau, ũgacoka ũkamenya atĩ mwana ũcio wagũithia mbeca ciaku nĩ akũneire. Nĩkĩ? Tondũ nĩ mwĩhokeku. No ũngĩona atĩ kwĩ mbia irora mũciĩ, hau nĩ handũ hangĩ hakwenda kũmenya. Na rĩu mũndũ akora wĩ mũciari, how do you deal with teenagers? Tondũ tene rĩ, ithuĩ nĩ twahũragwo. Rĩu rĩu nĩ tũkuoyaga thanju. Rĩu niĩ njĩtĩkĩtie spare the rod, spoil the child. Koguo mwana no nginya agakunywo hanini, no ningĩ nĩ gũkĩrĩ kũrĩa gũgĩũkaga atĩ ĩgatuĩka rĩu nĩ abuse, ĩgũkĩhũra mũno mwana, nĩ gũkĩrĩ nginya mahũraga makoraga. Ũcio nĩ mahĩtia. No gũkunya mwana rĩ, hatirĩ na mahĩtia. No ũmũthĩ nĩ gũgĩkoragwo kũrĩ njĩra nyingĩ cia
akuhe mwana punishment no umugirie kuonana na murata we uri endete muno no umwire ati kumagio muthi kiria endete muno gia kuria ndukumurugira hari njira nyingi cia kuhe mwana punishment withdraw to privileges wa withdraw privileges ri mwana ucio ri ni akuigua hatikaini na ni akumenya ati ni ahititie no muno makiria ciana ne tuonaga ni ciana na matioi maundu maingi reason together umurore macho kwa macho murie atiriri ndeto ici ureka ri citiagiriire rimwe ne tukumaga ciana muno na rimwe ne tumahuraga muno ciana icio cigatuika rebellious koguo nduria wa vatani atiriri murizon na mwana na mwaranirie na murani atiriri kindu kiria gitumite uhoro uyu wonekeri niki na ningiri ni atia ukwenda guteithiririe niguo ndeto eno ikorwo itakuoneka ciana twambe tumenye atiriri kahinda-ini kau ga teenage ni gukoragwo kwina hormonal imbalance ta uhoro wa waganu ni akoragwo akiyetha akeyaga ni hau gakoragwo ka identity versus confusion ati ni kuria atiriri ndiu wau uyu ni kweri ni vava mami ni kiitonaga anyendete ndaumire ku ni ndiraigua ta yari aciari akwa mwana ringi ni athiaga akeyuria ciuria icio na hormones iria ikoragwo cie mwiri-ini wake ingithie igakiria hanini uguo na gakorwo ati management yohoro cio nduranyitika wega muciari ni atwikire very harsh ni aigagira kaundu ka depression na andu aingi makaga kumenya ati mwana uyu ri ni anjirie gukorwo ati ena depression na ajiriria hau na kwimena kwiona ni ndire muthaka ndire muraihu kuigana ni muiretu ndire mweru wega njwire yakwa ti njega maundu ta macio nimo matumaga ajiririe gwetha kaundu ka affirmation ya peers andu aria angi mekumwitikira na mamuiyukie riu ajiriria gwiiturura kuri aria angi makamuonia we niwe kiambiriria na muico riu aritikagia andu acio tondu kwao ri ndari mundu wa kumwira we wi mwega wi muthaka wi mwega maundu-ini mothe haria akunyita andu acio kumuonagia uguo ri makanjiriria kaundu kau getagwo peer pressure hekirie ngwenda kuria tutanarikia ukuonia wendo ciana cia teenage muciari turari uhoro wa muciari mutumia akionia son yake wendo na uhoro wa muthuri akionia daughter yake wendo a father figure akionia wendo wa mihaka yagire gukinya ha kenjuge ni miena eri muciari ni muciari wa mwanake na muiritu na o mwana uria Ngai akuhete ni agirirwo ni gukorwo oe atiriri ni umwendete no horo wa wendo ri ni horo wa kuonia mundu na ciugo na ciiko no ni tukioe atiriri ni gukiri mihaka okorwo ni mwana wa muiritu ri haria muhaka ucio wagirirwo ni guki na ithe kana muciari wa muthuri uria wi hau kana na ithe kana korwo ni toi ni gukoragwo kaundu getagwo child abuse na ni toi ona kihumo-ini gitu ni toi ati ithe wa mundu akinyagia haha na nyina mundu akinyagia hau no icio cietagwo boundaries na o uria tutwikite athungu ithiete igithiraga na riu ni undu wa guthina ni ugwati boundaries guthira ni ugwati muno makiria kuringana na uhoro wa families na kuria kumite na uhoro wa ni gukoragwo atiriri ni kuri ona micii yuikaine muno makiria ati mama we aneka ndeto icio guka we anaruta wira ucio ithe hihi anaruta kana ekaga na ni uhoro ucio ni ukiragwo muno no kahithwo ni families no ni uikaine ni uturaga ku koguo ni kuria atiriri ungikorwo bari anyu mwana igua ati hihi ni gukoragwo ati kwana korwo na ndeto ta icio ri ni kwagiriire ni urore muno makiria no kaga kuhithirira tondu gutiagiriire no uhoro wa the realistic view ni atiriri gutire ngero thogu angikugera na gutire ngero mamigu angikugera ni amu ni agirirwo ni gukorwo niwe ukugiri arakugitira mitindo-ini ya mithemba uyu muno makiria no ingikioneka ri ni kuga atiriri ni muhingite ritho na mutirarora kumenya ati andu magirirwo ni guikarania na njire hana atia kia mwico niki kiratuma ciana cietigire arimu gukira aciari
tondu hihi arimũ rĩ nĩo mamaheaga discipline ĩrĩa ĩkari mũno na mũciĩ rĩ aciari nĩ matigire ũhoro ũcio wa kũrora. Aciari nĩ magĩire ũndũ wa gũthiĩ gwetha, na thĩna wa aciari nĩ ũndũ nĩ marenda mbeca cia kũrĩha fees, ũhoro wa kũrĩha nyũmba, ũhoro wa kũrera ciana. Koguo wĩhingagĩrĩra tene ũgathiĩ gwetha, ũgoka ũtukũ umĩte gwetha na nĩ ũgũkĩona mbeca ici. No rĩu kahinda-inĩ karĩa ũngĩhe mwana discipline rĩ ugakorwo ndũrĩ ho, koguo ndangĩgwĩtigĩra tondũ rĩrĩ ũtagĩkoragwo mũciĩ. Na mũno makĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩtigĩrĩtwo mũno makĩria mũciĩ nĩ ithe wa ciana. Na ithe wa ciana nĩ agaga nginya kiumia, akaga nginya mweri, gũgatuĩka atĩ monago nyina. Mangĩgĩkorwo nyina nĩwe mũtũraga nake haha agĩgũkunya rĩ na ithe ndakaingĩra rĩ, na ningĩ ona mũno makĩria nginya nĩ ũhoro wa single parenthood, ithe anake makahira airĩtu mahu na matirĩhaga mahu macio na matireraga ciana icio. Rĩu ũhoro ũcio wothe wa kwaga atĩ kũnyitĩrĩra mĩciĩ rĩ nĩ wagire mũno makĩria, na nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcokereria ndeto ĩyo. Na ndona ũraima harĩa mĩrerere-inĩ, maũndũ macio mothe maraima mĩrerere-inĩ, nĩ ngũgwĩta rĩngĩ ũhoro ũcio rĩ nĩ ugagwo mũno. Ona andũ agima nĩ maugaga atĩrĩrĩ, aingĩ ona arĩa nĩ makoragwo nĩ presidents na andũ anene mũno nĩ maugaga, niĩ tiga nĩ kũrerwo niĩ nĩ maitũ ũrĩa anderire ndingĩrĩ ũrĩa hana. Na andũ aingĩ nĩ marutaga wĩira ũcio mũno makĩria na makauga, ona niĩ no nyongerere hau njuge, tiga nĩ kũrerwo kũrĩa ndarerirwo ngĩkunyagwo ũguo nginya arĩ na hinya wa kũnjoya igũrũ na ndararekia. Nĩ ndaiguaga ahĩtĩirie mũno, no njuge tiga nĩ ũguo ndingĩrĩ harĩa ndĩ. Thengiũ mũno. Ona rĩmwe ndua kwaria kiugo ndatua kwaria kiugo kĩrĩngĩ kĩna ũrathoni kana gĩgũcinĩra mũndũ ngari kana nyina ya mũroki nĩ maitũ. Kamau mathaa maitũ mathira. Mathaa nĩ mathira. Yati ũndũ ũngĩ no kumĩra. Thengiũ mũno Jennifer nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na tũgĩikara tũgĩgwĩtaga tondũ twĩna bata na ũgĩ ũcio mwĩnaguo wa gũtaara andũ nĩ ũndũ wa mĩciĩ. Asante sana. Ũcio tuma nake etagwo Jennifer Karina, tũkwaragĩrĩria ũhoro wa gũikarania na ciana citũ iria cihingĩte mathukuru na ũrĩa tũngĩcirera wega cituĩke andũ magatuĩka a gũtĩĩka na andũ makarera nao ciana ciao marĩ ta andũ mangĩkinyanĩria ikĩro iria ciagĩrĩire cia mũndũ mũgima. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnjiri na kĩndũ kĩngĩ nguongerera Ngai enda hamwe na mũthenya wa rũciũ hĩndĩ-inĩ oro rũciinĩ. Thengiũ mũno. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na no akĩgwa Jennifer Karina ũrĩa atwĩra ũrĩa we arerirwo nĩ ũgakunywa matũ ũkagucio ũgathiĩ kwĩmita ĩmwe igũrũ. Koguo ciana tũtikaiga kĩboko thĩ, mwana nĩ arorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha agatuĩka mũndũ na mũndũ wa bata matukũ maroka. Tinde ithayũ. Thank you Kamau. Asante sana. Jennifer,